Hore mutungatiri. Haya, omwire atuhe verse imwe ya Bible na atwire uria yugite. Then we confirm. Very good. Yes. Stacy anzie joka kwa kamera. Na confirm anapigia pasi. No ino sevete pasta waku na ndu musevete na ritwa te pasta. Asa. Taru tu ine pasta wako tu ina miaka mingi muno. Nugo ndi musevete ta kwa Augusto. Tago pasta Karoki. Okay. Yoke mwito uguo. Ndio mwita pasta Karoki tu iguri guzo. Stacy. Deburu matiga kuandika. Asa ni mundu kuya. Deburu no ore mamu amwire aria na base. Ngo ginya nyebo. Sene pasta Ibu. Hi, best friend. Yes, my dear great friend. How are you? Niko salama sana. Tuko na challenge. Eh, Sasa because you're my bestie and my pastor, sasa utuambie verse moja ya Bible. Verse moja tu. John chapter 3. Thank you. Yugaga atia. Thank you very much. Yugaga atia. Dorie. Inasema It shows the love of God to his people that he even gave his own son, the only begotten. Thank you so much. You can tell on verse 16, it carries the whole conversation. Yeah, the love of God. So God loves the world that he gave his only begotten son. Thank you. Thank you, Mami. Wow. That's beautiful. Kumbe kisho ulikuwa uko na nani atapigia Archbishop anitoe? Dibula piga anashika simu hapo hivyo ni kama anataka kusabotage. Dibul ni wewe next. Namba Dibul ma. Ati pasta. Bul. Pasta yule. Bul pia ulikuwa umepanga huyo. Watu wanakobora. Ndio wana na pasta hiki. Ate wahora kururia. Na inywe compensation mwe na bara. Ako China. Nani? Tene kururia. Pasta. Ni pastor mutungatiri. Hello my son. Ko na atia. Kwega muno. Ndigo kumwona wa Kameme. Na majira hurira pasta witu. Atuhe verse imwe ya Bible. Riu niwe mathikiriirie. Neke Marenda verse imwe. Na uria yugaga. Meguthoma Maraki. Atere pasta Maraki thatu ngeterere abotigia ndukia bohore na. Nura ko mutungatiri nae tiga kumukuha nae ni TV. Abotigie rekia kiugo. Ni Maraki, mauga Maraki. ati nikirake muririkania Maraki thatu kamuhari ga 10. Mena Biblia kadi mathomere. Tobe tuere. Kitu anasema ati ni baba Dorea. Bring all the tithes in the storehouse. Yes. So there will be enough food in my temple. Kabisa. Acha mati akiro. Samido. Praise God. Ne Samido. Hello. Funda Amen. Samido nawe behave wongo. Amen. Amen. Samido funda. Amen. Agai. Atere Samido. Ari gana irone ne mati cia kucia ngari no agerire. Ora ndedirie ngari ondra. Kogo ne Samido.
Samido ndakanoke guku nditoketie take big voices big voices yagathie wiki na mathie na dibun tauma redio-inĩ kwanja ateke thimũ yaku ndĩrathiĩ through one kũhoretie nĩ harĩa nyuma kawaikirio nĩ mũndũ mũru atĩa Tacokere maraki tacokere maraki cigana mwĩre acokere na gĩkũyũ tũkamwari ga 10 na gĩkũyũ nĩ ceitani Sinakwambia na shuku dibu vile anafanya na simu yako. Thank you pastor. Radhi mtusemanie rũciũ. Kabotige Samido. Tani oraririo. Samido. Yes. Pastor Wairimo. Awe muito we na nĩ manyira nĩ akwandĩkĩra message ndũgĩtanĩra iruga nyuma ya kwĩkuga iruga. Turacemania rũciũ ona thaa ici twĩ kĩwanja no setup tũreka. One hora hunjĩria. Kahunjĩria harĩa Kirigiti Valley Gardens. Nĩ igongona rĩranjia tene tondũ mahoya ma mbere tukahingũra thaa thita. Koguo mũndũ ũkĩte thaa 8 nĩ mũcerere. Nĩ tugakorwo na aini aingĩ a kĩgoco. Ta Reverend ũyũ wĩtagwo Ithaka wa Jane. Nĩ tugakorwo na Pastor Kanyundo. Nĩ tugakorwo na ũyũ wĩtagwo atĩa mũtumia wa Bishop wĩtagwo atĩa Evangelist Joel Mushembe. So in short ndĩramaanisha andũ magakinya tene na he mũndũ ũngĩ ti master akwendaga amũinĩre agwĩtagwo atĩa Darling P nĩ aroka Apostle Darling P no kenake sikia leo ni poa Thank you muno nĩ tũrarĩhio kũingĩria mũhothi tũraruta cigana padre nĩ tũragũithirie mbei aregire tũkarĩhia 2,500 na VIP nĩ 3,000. Thank you na rĩu warĩkia wauma hau ũhũrĩre hena kaũndũ kangĩ koru no nonire mpesa ndũndũmĩire kĩndũ ũkũhenania ũrenda cigana nĩkĩo ngenagia ikeno cia maratathi ũũ ũrenda gũtũmĩre cigana tũmĩra tũrangirigana rĩmwe nĩ rĩkũndeithia ndũkĩreke rĩu ũthomere thimũ no ũkwendaga gũsabotage challenge na nĩguo yacoka gũcika mwĩna kubai aya magũsabotage challenge mũno mena kubai eke ngwĩkĩrĩre ona tũngĩamenya atĩa Samido nĩ mũhunjia rĩu tondũ ndawa meragia na nyama aya thoma ndĩrona gĩthani gĩthire aya wĩna thimũ yaku nayo nĩ oraria nayo ũkĩamba kũrumana tondũ ũramenya nĩ gũgwĩkĩra ndĩragwĩkĩrĩra ũkũrumana ciakinya mwena ũcio na no ngũgucia weka thĩ warumana kenyoneka nĩ cioka hinya mimida aya nĩ ũrona message mwena waku ĩni wao cioka cigana nĩ ciĩkĩra 100 good Gladys Muthoni yo tukarandeithie rĩngĩ ũrĩra safari bengi ndĩngĩcokia rathimũ okĩrĩ boy yakwa gĩũkaga kũnisapotera show yakwa I know thank you so much darling Pastor nĩ ũikia cia padre mũno padre nĩ twaruta mũhothi nĩkoguo na tũtikĩrĩ na challenge ĩngĩ eka ũguo to mũndũ ũcio ndaigua ndarĩ ngatho rĩ back to back na pinyi yani ĩtagwo ndũĩ nyamũ ĩyo head to head see you thank you bye thank you Ndirango mũkora tahingũra apu ĩyo ya mbeca aca
Enda kukuona kagio. Wewe mwana kufa ni muguthoketie challenge. No no ria ashika. Na no ria ijega. Igwe. Challenge yagerire. Ekubai. Ate ni 100 ama ni 10. Oh, wezi patia